Thutha wa kũgĩa na gĩikaro na aikaria maĩ mahiũ, abithaa mũnene wa ofici-inĩ cia mĩgũnda kaunti ya Naikuru Judilea Waihenya augĩte aigithia 77 nĩo mahĩtũkĩirio matanya nĩ kaunti ma kũigithia thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ wa ĩka 50 magĩtanywo gwaka mĩkawa, nyũmba cia gũikarwo na nyũmba cia wonjoria, ikinya rĩrĩa rĩratanywo kwarahũra gĩcigo gĩkĩ. Nĩ kũrehe maũndũ ta ma nyũmba affordable, nyũmba cia gũikara affordable, mĩkawa ĩngĩkagĩrwo conferencing nĩ andũ arĩa maroka gũcaria biacara gũkũ, maofici, cukuru ya ciana citũ, mathibitarĩ na hena nginya petrol station. Nĩgetha andũ arĩa maroka mawĩra kũrĩa Container Inland marabatara maguta wa kũhurũka makorwo na services icio within. Nĩ ndeto igathĩrĩirio nĩ aikaria maĩ mahiũ makiuga maratanya ũthii wa na mbere wa matũra mao gũkania na waki ũyũ, no magathingata aigithia arĩa mahĩtũkĩirio kuonjoreria mũgũnda-inĩ ũyũ kũmambĩrĩra makĩgaya mawĩra. Kuo twĩna mwĩhoko atĩ by the time area ĩno nĩ kũdevelopwo nĩ gũgũkorwo kũiguanĩirwo ũhũthĩri wa mĩgũnda, size ya subdivision ĩrĩa ĩngĩtĩkĩrĩka kũringana na mĩhũthĩre ya mĩgũnda ĩyo, na makĩria moguo benefits iria ene mĩgũnda na investors arĩa mangĩũka ku-invest area ĩno mangĩhota kuona kũringana na plan ĩno. Na nĩ twahoya ona tũrenda stadium tondũ andũ aitũ matirĩ gwa gũthakĩra, anake mone kũrĩa marĩthakagĩra. Tondũ gũkũ gwĩ thĩna wa maĩ rĩ, tũrenda maĩ maya mokĩte gũkũ mekĩrwo ti guothe, andũ aitũ manyue maĩ maya. Mbunge ya kaunti ya Naikuru rĩu yetereirwo kũhĩtũkia mũbango wa waki ũyũ nĩguo wambĩrĩrie ihinda-inĩ rĩa mĩeri 3. Thirikari nene ĩrĩa ya kaunti ya Naikuru nĩ ciambĩrĩirie tabarĩra nene cia gũtambĩria motungata ma maĩ nginyagia gĩcigo-inĩ gĩkĩ, kuona ona ũkui wa mĩrigo ĩrĩa ĩroka kuma Mombatha kũhĩtũkĩra reri ya SGR na MGR ĩkirie kwambĩrĩria. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Anĩ Ngigĩ wa Nyamũ.